Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega na make sure no ũra subscribe. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca wa Theru Miriam wa Mũthũngũ ndanariganĩrwo nĩ mũthuri wake Pastor Mũthũngũ o rĩrĩa atimia marakũngũĩra maithe mao na maithe ma ciana ciao mũthĩ wa International Fathers Day. Miriam wa Mũthũngũ kũgerera page yake ya Miriam wa Mũthũngũ Ihũrũ nĩonanĩtie atĩ akĩrĩ na ruo ngoro mũthenya ũyũ wa Fathers Day ũrĩa akũngũĩra mũthuri wake ũrĩa wahurũkire na njĩra ya mũtino mũru wa barabara. Kĩeha gĩake gĩtinahithĩka akĩandĩka ndũmĩrĩri ya ithe wa ciana ciake na mũthuri wake mũthenya ũyũ wa Fathers Day akiuga, "You are a responsible father. Up to now Willie still mentions you in his prayers and still narrates the way you used to treat them nicely. Happy International Father's Day. Continue resting well, my love." Oroho Miriamu nĩatambũra Mũthee Kĩengei ũrĩa augĩte nĩwe ũihũrĩtie iratũ cia ithe wa ciana ciake, kuona kuma mũthuri wake Pastor Mũthũngũ ahurũke, Kĩengei ndarĩ amatiganĩria we na ciana ciake na nĩ ethaga mahinda ma gũkorwo akĩrora bamĩrĩ ĩyo. Koguo nĩ akorwo akĩmũtambũra akiuga, "Since the father of my kids passed away, you filled the gap. My kids are always happy to know that Reverend Ben is always there for them with God. You are more like a real father to them and a true friend. I know my husband is happy for you and God as well. Happy International Fathers Day, Reverend Ben." Nĩ ndeto ĩrĩa Miriam wa Mũthũngũ akorwo agĩikia mũthĩ ũyũ wa Fathers Day aihũrĩtwo nĩ kĩeha na ruo rũingĩ ngoro, akĩririkana atĩ mũthuri wake nĩ ahurũkire, no twana twake no tũririkanaga ũrĩa makĩrĩ na good time na baba wao akĩrĩ muoyo. Onake akĩririkana mwendwa wake, andũ gũkũ gwa social media nĩ mamũnyitĩrĩra makĩ wish mũthuri wake ona atarĩ ho a happy Father's Day. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia update ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.